Akĩaria thutha wa icera rĩa kũthũrima mũiyũro iria-inĩ rĩa Naivasha, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio ciĩgemainie marĩa matũrigicĩirie augĩte thĩna ũyũ umanĩte na gĩko na mũthanga iria ithingĩte njĩra cia kũthereria maĩ kuma iria-inĩ. Most of the illegal structures and all other developments that have been put across the lake, they have actually been releasing or also discharging effluent into the lake. Kamĩtĩ ĩno yugĩte gĩko kĩingĩ kĩrĩa kĩrĩ iria-inĩ rĩa Naivasha gĩkururagio iria-inĩ nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura thutha wa mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na iria rĩrĩ kwaga njĩra ciĩna kĩbarĩro cia gũte gĩko kĩrĩa gĩcokaga gũkururio nginya iria-inĩ. If it continues like this with the rains that we are actually experiencing around, then the danger of all this place being marooned and affecting the people will be realized. Kũiyũra kwa maĩ iria-inĩ rĩrĩ kũhutĩtie nginya kambuni cia mabũa iria ithiũrũrũkĩirie nyũmba cia ahũri ma biathara arĩa methagĩra mũtu wao wa o mũthenya na gũtũma gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ kũrwo nĩ mawĩra, gũkũ atwarithia ma tũtarũ makiuga kũiyũra gũkũ kwa maĩ gũkoretwo gũkĩthararia mĩbango yao ya kwĩmathĩra. Hii maji kuongezeka sahii hatuna ground venye mmeangalia. Seme sahii tukipea time ikinyesha siku kama 3, itakuwa imefika kwa fence ya ule, so kumaanisha hata wageni wakitembea, hatutakuwa na mahali hata ya kubeba wageni na boat. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩrendekithia bonge itiganĩte cia kĩthirikari iria irũmbũyanagia na marĩa matũrigicĩirie citabanie ũthuthuria wa naihenya wa gũkũrana maũndũ mangĩ marĩa mangĩkorwo macũngĩrĩirie thĩna ũyũ na kũrete kĩhonia gĩa gũtũra. So far tumekuwa affected kwa sababu ya maji, na maji ikikuja, maji ni mambo ya Mungu, huwezi zuia. Na ile kitu tungeomba serikali mtusaidie tu, venye maji nasonga na sisi mkubali, ule mwenye ako next na sisi atukubali na sisi tusonge. Nĩ thĩna ũtwarithĩrĩirie kuongerereka kwa ngucanio cia nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ na mũingĩ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie nĩamu nyamũ ici nĩ ciambĩtie kũthama kuma iria-inĩ igakoraga nginya aikari mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Wanajipanga, hii ni area yake. Sasa.